Githomo kia mbere. Guthoma marũa ma mbere ma Johana 4:19 nginya 5:1 nginya 4. Ithuĩ twendanaga nĩ tondũ Ngai nĩ atwendire o mbere. Mũndũ angĩigua atĩ nĩ endete Ngai, no nĩ athũire mũrũ kana mwarĩ wa ithe, ũcio nĩ wa maheni. Nĩ amu mũndũ ũrĩa ũtendete mũrũ wa ithe, ũrĩa arahota kuona, ndangĩhota kwenda Ngai ũrĩa atarĩ ona. Rĩathani rĩrĩa Kristo atũhete nĩ rĩrĩ: mũndũ ũrĩa wendete Ngai no mũhaka ende mũrũ kana mwarĩ wa ithe. Mũndũ o wothe wĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩwe Kristo nĩ mwana wa Ngai, na ũrĩa wendete mũciari nĩ endete ona mwana wake. Ũũ nĩguo tũngĩhota kũmenya atĩ nĩ twendete ciana cia Ngai, nĩ kwenda Ngai na gwathĩkagĩra maathani make. Nĩ amu kwenda Ngai nĩ gwathĩkĩra maathani make, namo maathani make ti maritũ. Mwana o wothe wa Ngai nĩ ahotaga thĩ, tũhotaga thĩ na njĩra ya wĩtĩkio witũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ igagũturĩria maru we Mwathani. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ igagũturĩria maru we Mwathani. Ngai onereria mũthamaki ũrĩa arĩtuithanagia ciira na kĩhoto, na ũmũrute gũtuĩka mũthingu tawe. Arotuithanagia andũ aku na kĩhoto, na athage arĩa athĩni na ũthingu. Icokia. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ igagũturĩria maru we Mwathani. Nĩwe ũkũũraga athĩni kuuma harĩ arĩa mamahinyagĩrĩria na makameka maũndũ moru, arĩ bata mũno na mĩoyo yao. Arohoyagĩrwo hĩndĩ ciothe, Ngai aromũrathimaga hĩndĩ ciothe. Icokia. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ igagũturĩria maru we Mwathani. Rĩĩtwa rĩa mũthamaki rĩrotũũra rĩririkanagwo tene na tene, ngumo yake ĩrotũũra hĩndĩ yothe rĩrĩa riũa rĩgũtũũra rĩaraga. Ndũrĩrĩ ciothe iroragia Ngai acirathime, ta ũrĩa arathimĩte mũthamaki. Icokia. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ igagũturĩria maru we Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Mwathani nĩ andũmĩte ndehe ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ arĩa athĩni, na ngohorithie arĩa mohetwo. Haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 4:14 nginya 22. Nake Yesu agĩcoka bũrũri-inĩ wa Galili ena hinya wa Roho Mũtheru, nayo ngumo yake ĩkĩiyũra bũrũri ũcio wothe. Nake akĩrutana thunagogi-inĩ, nao andũ othe makĩmũkumia. Na rĩrĩ, Yesu nĩ athiire Nazarethi kũrĩa arereirwo, na mũthenya wa Thabatũ agĩthiĩ thunagogi o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Nake agĩkĩrũgama na igũrũ gũthoma maandĩko. Akĩnengerwo ibuku rĩa mũnabii Isaia, akĩhingũra harĩa handĩkĩtwo atĩrĩ: Roho wa Mwathani arĩ hamwe naniĩ, nĩ ũndũ nĩ athuurĩte ndehe ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ arĩa athĩni. Nĩ andũmĩte thiĩ ngahunjĩrie arĩa mohetwo atĩ nĩ mohorwo, na ngahunjie ũhoro wa atumumu gũcoka kuona, na ngohorithie arĩa mahinyĩrĩirio. Ningĩ nĩ andũmĩte nganĩrĩre atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa Mwathani kũhonokia andũ ake. Yesu agĩcoka akĩhinga ibuku, akĩrĩnengera ndungata, agĩikara thĩ. Nao andũ othe arĩa marĩ kũu thunagogi-inĩ makĩmũrora, nake akĩmeera atĩrĩ: Maandĩko macio ũmũthĩ ũyũ nĩ mahinga, o ta ũguo mwaigua magĩthomwo.
Na rĩrĩ, andũ othe nĩ maririe wega igũrũ rĩake, na makĩgegio nĩ mĩario mĩega ĩrĩa aragia. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Witikia witu nĩ ũtũhotanagĩra, tondũ nĩ ũtũhotithagia kũmenya na gwathĩkĩra Ngai. Ngai ũrĩa nĩwe wendo na kĩhumo kĩa wendo. Gwathĩkĩra Ngai nĩ kũhũthũ mũno, tondũ kũrabatarania gũtũũra ũtũũro wa wendo. Na gwathĩkĩra Ngai nĩ kũritũ, tondũ kũrabatarania gũtũũra ũtũũro wa wendo mahinda mothe. Wendo ta ũyũ ti wa gũtongorio nĩ maũigui ma mwĩrĩ, no nĩ itua rĩa kwĩrutĩra nĩgetha andũ othe magakinyĩrwo nĩ wendo wa Ngai kũgerera kũrĩ ithuĩ. Ũguo nĩguo Yesu ekire rĩrĩa ahingirie maandĩko na agĩtũhe wĩyathi wa gũtuĩka ciana cia wendo, ciana cia Ngai. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu, Witikia Witu, Witikia Witu, Witikia Witu,